Githomo kia mbere guthoma kuma marua ma Jakubu 3 kamuhari 13 nginya 18. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Thiini wanyu ri no uri na ugi na agataukirwo ni maundu. Mundu ucio ni akonainie maundu macio na undu wa muturire wake mwega na ciiko ciikitwo na njira ya kwinyihia kuria kumanaga na ugi. No mungikorwo ngoro-ini cianyu muturagia wiru na uhoro wa kwenda kwiyambatiria ri, mutikae kwirahira undu ucio kana mutuike a gukana uhoro wa ma. Ugi ta ucio tiguo wikurukaga umite iguru, no ni wa thi ino na ti wa kiroho. Ucio ni ugi wa mucukani. Ni gukorwo haria hari na uiru na uhoro wa kwenda kwiyambatiria ri, hau niho hakoragwo na ngui na ciiko ciothe cia waganu. No ugi uria umaga iguru o mbere ni mutheru. Ningi ni wendete thayu na ni ucayanagira na ni winyihagia na ni wiyuritwo ni tha na maciaro mega. Ningi nduthutukanagia na nduri uhinga. Nao ateithurania aria mahandaga thayu ri, magethaga maciaro ma uthingu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma Thaburi 19. Na ricokia tugucokia tao. Mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Watho wa Jehova ni mukinyaniru, uriukagia ngoro ya mundu. Kirira kia Jehova ni gia kwihokeka, nikio higagia mundu uria utari mugi. Icokia, mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Mataro ma Jehova ni marungiriru ni makenagia ngoro. Maathani ma Jehova ni macangararu, maheaga maitho theri. Icokia, mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Gwitigira Jehova ni undu mutheru, guturaga nginya tene. Matua ma Jehova ni mama na mothe ni ma kihoto. Icokia, mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenia maitho-ini maku. We Jehova, o we rwaro rwakwa rwa ihiga na mukuri wakwa. Icokia, mataro ma Jehova ni marungiriru na ni makenagia ngoro. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Muhonokia witu Kristo Jesu ni aninire gikuo na akirehe muoyo ni undu wa uhoro uria mwega. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 9:14 nginya 29. Hindi iria Yesu aharurukire kuma kirima-ini mari na Petero, Jakubu na Johana, ni makinyire hari arutwo aria angi, makiona andu aingi mamathiururukiirie na arutani amwe a watho aria mariho magikararania nao. Riria andu monire Yesu makigega muno, magiteng'era hari we makimugeithia. Nake Yesu akiuria arutwo ake atiri, niki mugukararanagiria nao? Nake mundu umwe wari hau kirindi akimucokeria atiri, Murutani, ngukureheire muru wakwa ukoragwo ari na ngoma na ndaragia. Riria yamunyitukia imurundaga thi, nake akambiriria kuruta muhuyu, akahagarania magego na akomagara mwiri wothe. Ninjuririe arutwo aku maingate ngoma iyo, no matinahota. Nake Yesu akimera atiri,
Kai andũ aya nĩ mwagĩte wĩtĩkio. Ngũikara na inyuĩ kinyarĩ na ngũmũkirĩrĩria kinyarĩ. Ndeherei kamwana kau. Nao magĩgatwarĩra Yesu. Nayo ngome ĩyo yona Yesu ĩgĩkanyitũkia, ĩgĩgathiora, ĩgĩgaikia thĩ, nako gakĩgaragara gagĩitaga mũhũyũ na kanua. Nake Yesu akĩũria ithe atĩrĩ, gatũire ũũ kuuma rĩ? Nake ithe akĩmũcokeria atĩrĩ, kuuma o gũciarwo. Mahinda maingĩ ngome ĩyo yanageria gũkoraga na njĩra ya gũgaikia mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ. Akorwo wahota, tũiguĩre tha ũtũteithie. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota. Maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa kamwana kau agĩcokia o rĩmwe akiuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie, no ndeithĩrĩria harĩa ndigĩtie gwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩyo Yesu ona atĩ andũ aingĩ no mamũthiũrũrũkagĩria, agĩkũma ngome ĩyo akĩmĩĩra atĩrĩ, we ngome ĩno ĩtaiguaga na ĩtaaragia, ndagwatha uume thĩinĩ wa kamwana gaka na ndũkanagatonye rĩngĩ. Nayo ngome ĩyo yarĩkia gũkaya na gũkomagaria, ĩkiuma thĩinĩ wako. Nako kamwana kau gakĩhana ta karĩ gakuo, o kinya andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ gakuo. No Yesu agĩkanyita guoko agĩgokĩria, nako gakĩrũgama na igũrũ. Thutha ũcio Yesu aingĩra nyũmba, arutwo ake makĩmũũria marĩ oiki atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngome ĩyo? Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngoma ya mũthemba ta ũcio ndĩngĩrutĩka na njĩra ĩngĩ tiga o mahoya. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩmwe nĩtũkoragwo twĩna ũiru, rũthũũro na mwĩyendo, na tũgacumĩkĩra indo ciene. Maũndũ maya nĩ ũgwati mũnene, tondũ marehaga ngũĩ na mawaganu na ithagathago cia mĩthemba, na nĩ mathũkagia ngwatanĩro itũ na Ngai, ona ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ. No Ngai nĩ atũheaga ũũgĩ na ũtaũku, nĩguo ngoro citũ ikoimaga o maũndũ marĩa maringaine na ũthingu wake, na tũkahota kũrũmĩrĩra njĩra ciake. Na no tũhote gũtũũrania na thayũ, gũkiranĩrĩria na wendo, tũtegũthutũkania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Yesu atwĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie. Na nĩ atũmenyithia atĩ mahoya nĩmo itharaita rĩega rĩa kũhũrana na Shaitani na ithagathago ciake. Tũrogĩtuĩka andũ a kwĩhanda wega mahoya-inĩ na a kũrũmia ngwatanĩro itũ na Yesu Kristo na njĩra ya wĩtĩkia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.
Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.